Ukinyingi riu mutongoria wa bururi ndagĩtarĩ William Ruto acerete mabururi 18 arĩ nĩ thabarĩ cia kĩwĩra thĩinĩ kana nja wa itoka cia bururi ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ bururi-inĩ wa Korea ya Mũhuro. Thabarĩ ici ikoretwo irĩ kĩguni kũrĩ Akenya na njĩra itiganĩte, mũno makĩria thĩinĩ wa sekta itiganĩte ta ũrĩmi, gĩthomo, wonjoria, biacara, ũgima wa mwĩrĩ, mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka mangĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro mũnano wa Makomi atũheire riboti ya mwanya ĩgĩmaine na thabarĩ cia mũtongoria wa bũrũri hamwe na ũguni ciacio. Mabũrũri 18 kuma gĩtaro-inĩ kĩa Afrika na itaro ingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩmo mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arĩkĩtie gũcera kuma mweri-inĩ wa Januarĩ mwaka ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri ahambĩrĩirie thabarĩ yake ya kĩwĩra Januarĩ 18 hĩndĩ ĩrĩa acereire bũrũri tũrigainĩ wa Uganda mũcemanio-inĩ wa 42 wa IGAD rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Somalia, Ethiopia na Sudan. Thutha-inĩ President Ruto nĩ aciarire mwana wa Kinshasa bũrũri-inĩ wa Congo igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri ũcio Felix Tshisekedi 20 Januarĩ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ acerete mabũrũri mangĩ ta Italy kĩgomano-inĩ kĩa Italy Africa Tokyo Japan kũrĩa mekĩranĩire thaĩni ngirimiti ya ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ marĩ na minista mũnene bũrũri-inĩ ũcio wa Japan Fumio Kishida na gũtũma bũrũri wa Kenya ũtuĩke wa mbere gĩtaro-inĩ kĩa Afrika gwĩkanĩrĩra thaĩni ngirimiti ya mũthemba ũyũ na bũrũri ũcio. Mabũrũri mangĩ marĩa acereire nĩ mothamaki ma kĩarabu marĩa mananagio ta United Arab Emirates, Ethiopia, Namibia, Tanzania, Ghana, Guinea-Bissau, Equatorial Guinea, Central African Republic, Zimbabwe, Rwanda, Amerika na kwa ihinda rĩrĩ aricera ũrĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Korea ya Mũhuro. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri bũrũri-inĩ wa Amerika rĩonekanire rĩrĩ na kĩguni makĩria harĩ Akenya, icera rĩrĩa mwanya kuona President Ruto anyitĩtwo ũgeni na njĩra ya mwanya nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Joe Biden, icera rĩrĩa Akenya magunĩkire na ũteithio wa mĩbango ya thogora wa makĩria ma ciringi bilioni 600 kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura. Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrire ciringi bilioni 3.2 irĩ cia mũbango wa mathomo kũrĩ arutwo a kĩrathi kĩa mbere nginyagia gĩa gatatũ na ndege mũthemba wa helikopta 16 nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Mr. President, we will also be having the opportunity to discuss the investment opportunities, trade, and hopefully we will be able to persuade the United States to renew the Africa Growth and Opportunities Act that gives Africa the opportunity for access to markets so that we can create more jobs, we can create more wealth, and we can spread prosperity across our continent. And hopefully also, we will conclude on our strategic partnership, on our strategic trade and investment partnership that will give us the opportunity in Kenya to work with companies in the United States and to build greater synergy around our continent on matters to do with trade, investment, especially as we put together the Africa Continental Free Trade Area and twin it with the United States as we discussed at the Africa Leaders Summit last year. 90% of Kenya's electricity comes from clean energy. 90%. That's worth an applause. Over 1 million homes are powered by wind energy alone. That's worth applause too. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ bũrũri-inĩ wa Korea ya Mũhuro kũrĩa acemanĩtie na mũtongoria wa bũrũri ũcio nĩwe Yoon Suk Yeol, na kũrĩa kandarathi cia thogora wa ciringi bilioni 40 citanyĩtwo gũkorwo cigĩkĩrwo thaĩni nĩguo gũthondeka mweke sekta-inĩ ya wonjoria na ũthundũri wa bũrũri wa Kenya na ciringi bilioni 25 harĩ mĩbango ya maĩ ya ũrĩmi.
Kenya ekunyitanira na bururi wa Korea ya muhuro thuthuriine wa mieke ya uhuthiri wa mitambo ya kireu hamwe na gutwarithia na mbere iganda iria ithondekaga indo igitumira semiconductors. As we celebrate this moment, I urge you to keep pushing the boundaries of innovation and enhance our support for research and development in biotechnology, because that will enable us to take charge and define the future of healthcare. I'm thanking you all for finding time to join us on this very important occasion when Kenya is ascending to be a member to the IVI. And Your Excellency, your presence here today is clearly a demonstration of your determination, commitment and dedication to Kenyans achieving universal health coverage. Hadune amutabroko wa GTN thaithatu na muno makiria ripoti ya monya egie thabari cia mutongoria wa bururi riakwa ni munano wa makumi.